gĩtũmi kĩnene mũkuona maraire kura cia Karis kũrĩa North. Agenda ya thirikari nĩ suppress the ideology of one term. Na nĩkĩo ũronia maraia tarĩu mekũrĩa Kiambu magwĩkaga campaign makiuga mũtironire kũrarĩ na gĩthurano kũrĩa mbere North, nilimshinda sikumshinda alishindwa na UDA nĩguo ahane kaĩ areciria neutralize one term. No ithuĩ tũtirĩ fools, we are not fools. Ndiũ kana nĩ mũrona ũguo. Na kũrĩ ona andũ amwe mareciria atĩ Ruto ena maarufu ũmũthĩ akũgeretie kũrĩa no kugĩrio marigĩrio nĩ andũ makĩragwo one term makĩingatanagio. Andũ ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ akĩĩgu bwana. Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩa kĩĩga na gĩtigakĩĩga. Kama ingekuwa yangu ujaribu kuimba ungenijua. Hata hapa Maragwa na mingoja sana, mujaribu kuimba yangu munijue. Nyinyi mlikutana na mtu mpole pale Karisi nyinyi mko na mchezo. Ati na uko na masinari yote uko na nini, umeweka kila kitu. Na ati unasema ati unataka fair and free elections. Kota mutiebe muone mahitia. Karisi niwe aracindire, wa muthende ni kuiyirwo araiyirwo ni thirikari. Na ni mũĩ ũguo ti maheni. Andũ amaragwo mũikare mwĩ ngangari. Kĩama gitũ nĩ DCP. DCP nĩ ĩragĩire MCA 3 kũrĩa Chwere nĩ ĩragĩire MCA. Kariobangi nĩ arutire MCA. Na Simon na Maskode kũrĩa Narok nĩ kũraimire MCA. Inyuĩ mũikare mũkĩmenyaga sisi si wajinga. Sisi tunajua one term. My opponents have no agenda. Rĩu mena agenda ya kwĩnyitĩrĩra, rĩu mareciria Ruto no amaiyĩre. You are failed. Asanteni sana kwa kunisikiza. And subscribe this Worldwide International TV. Hizi zingine ni za kuchanganya watu tu. Asanteni.